Nĩ rita rĩa mbere gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku gwĩkinyia bunge-inĩ ya kaunti gũcemania na atongoria a gũkũ arĩa nĩ hamwe na ma MCA kuma athurwo rita rĩa kerĩ. Lenku ekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũhingũra bunge ya gatatũ na kũmĩtarĩria mĩbango ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩrarĩra nĩguo kũgomania motungata kũrĩ aikari a gũkũ. I take this floor to thank our God Almighty for guiding the people of Kajiado to bestow on me this treasured privilege. Wa mũthingi gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra bamĩrĩ 100,000 iria ihutĩtio nĩ ng'aragu o hamwe na mahiũ itigũthinĩkana. So far, according to the National Drought Management Authority, NDMA, 110,000 households are facing a dire situation, and the county's emergency unit is already appropriating 130 million shillings toward drought mitigation measures. On this floor, I seek more support for our people from the national government, international donor agencies, and Kenyans of goodwill. There is nothing too little to make a difference. Nĩguo gũtigĩrĩra thirikari ya kaunti ĩrĩ na ũhoti wa kũgomania motungata macio, ĩrĩ na mũbango wa kũnyihia mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ hamwe na gũthũrima aruti wĩra a maigĩrĩra. There is need to account for every staff in the payroll and ensure those whose competencies are misaligned to their jobs be aligned with their competencies. Imekuwa shida kubwa katika kaunti, na sisi kama wabunge tutajaribu njia zote ili tuweze kuona njia ambayo tunaweza kurudisha our wage bill iweze kuja chini. Kwa hivyo kama wananchi wangelitaka waone maendeleo, ni wakubali ya kwamba hawa watu tunaita either ghost workers, acha tuwapunguze ili ndiposa sasa tuweze kupata kazi ya kufanya maendeleo. Gĩthomo, ũrĩmi, wonjoria na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mangĩ ma marĩa gavana Lenku erĩire aikari a kaunti ya Kajiado atĩ thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.